ino ya rera-inĩ wambĩrĩirie na wĩra agatwĩra tabarĩra ĩno ĩkoretwo ĩrĩ ya gũcenjia mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ na atumia aingĩ ya atumia nisha atumia wĩra ũyũ rĩ kũrĩa njĩthĩ arĩa maguna tira itemi inene harĩ kũmũhotithia wĩra ũyũ nĩ ũmũhotithĩtie gũthomithia ciana. Nikilipwa hapa kwa mahitaji ambazo nimeshazisema kama kupata rent na kupata a course called geography. Mimi ni mama watoto 4. Mũtongoria wa bũrũri ũyũ na kwaga gũthugunda mĩbango ya no kũrĩ president na Kenya ingĩ bũrũri-inĩ to change develop down in Kenya. Gerivot taũni-inĩ ya Kitengela kaunti ũthĩra ũyũ wambĩrĩirie mwaka giria rũhonge rwa EPZ gũtambĩria aikari gĩkĩ ũkĩra marendio goro no nĩ kumana na thĩna wa maĩ ũrĩa ũgũmĩire taũni ĩno wambĩrĩirie thutha wa yambĩrĩria ambao tunaamuka shida makazi watoto county government tusaidia, tunafunga makazi za kukosa aikari makiamũkĩra maĩ ma cumbĩ na thogora wa ciringi 20 shilingi 50 mtu ana ni koreto magĩkaya kuma sana, lakini kwa Kitengela imesumbua wakazi wa Kitengela au viongozi wetu Kitengela na tuioni thirikari nene ĩgĩatha kambuni ya kwa broad ni vile no
icoka cia ciringi mirioni 20 na kufa kulingana kwa sababu hapa na hizi ni kama zingine ambao wanazifanyia biashara, kwa hivyo haziko hapa kunufaisha wakaaji wa hii area. Maguraga mai yetu Marush za waka akaunti gwetha handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na tukiuma kiria kuhimbiria uhuthiri wa hinya wa cio ritanyitwo ya kitanyo kunina kai tugata toria anita itima megushoka kwa gari yake gitanya na 20 another 4 and starting we have kugathika milioni 300 iria paying bills, electricity bills of about for a county that receives about the wage bill 2 billion to 3.8 billion. Kiabu ikore madhitima ko 700 up with power for public like ihinda-inĩ rĩmwe milioni ma mbeca kũramatwo o mwaka. Kambuni cikoretwo igĩtũmĩra mbeca nyingĩ makĩria ũtũmĩri-inĩ wa matawa ma thitima, ikĩrũmĩrĩrwo nĩ ceceni cia kũng'ethanĩra na mwaki na kambuni cia ũtambia na ũheani wa maĩ. Mbeleni tulikuwa tunafunga kazi kitu saa 1 masaa 1:30 juu tulikuwa tunasikia kesi tofauti hivyo. Unasikia kuna mtu ameuawa pale chini kwa daraja, unasikia kuna mtu amechapiwa hapo, vitu kama hizo. Lakini saa hii mambo imekuwa vizuri juu manake tuna usalama, mataa iko, tunapiga kazi mpaka saa 6. Wakati wowote tu ukisikia kazi umeitiwa unachapa. Uongea ukweli, sababu sasa hata mtu akitembea hapa ana feel secure, na pia unaona bere, na nafikiria hata wakaaji wa hapa wamefurahia hii mataa, sababu pia na inatumia sola, so hakuna maneno ya kukosa stima ama nini. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbugua. Riboti yetu negererie mweke ũngĩ wa gũthũmũra, no ndũgathiĩ kũraya, ndĩracokereria na mangĩ maingĩ.
Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Kabuni ya Pony Oils na Kameme FM na Kameme TV ni makuhaririria monanio masawa Farmers Field Day haria Githunguri Stadium tariki 19 September. Arimi yothe a ng'ombe ciria ona aria mangenda kwambiriria urimi wa ng'ombe ciria ni anyiti ogeni magoka mone mitaratara miega ya kugacirithia urimi wao. Oho ni mukeyonera njira njega ya gukama ugitumira maguta masawa milking jelly maria makoragwo mari soft, ng'ombe yaku ikagitirwo mirimo na ndingihitha iria. Ni mukeyumiri nyuothe Githunguri Stadium tariki 19 mweri uyu. Mwiroreri mwende nindacokereria turungetie mangi. Na kumana na wagi wa taito cia migunda iria maikaraga muingi itura-ini ria Murinduko mwe kaunti-ini ya Kirinyaga riu ni mahoete thirikari ya kaunti iyo ike mituki kwambiriria guthurima migunda eno na maheo taito ciao. Kuringana na ikaria ya makoretwo guku kwa ihinda iraya no kumana na wagi wa taito matingihota guikara na thayu magetigira maya gukahamurithio kuma mugunda kana migunda-ini ria maikaraga. Wambui wa Ndirango ni mwandiki witu niwe tuhariririe rugano ruru. Gicagi kia Murinduko mwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga ni kimwe gia icagi iria itari ciamukira taito, aikari makigia na wagagu wa gukahamurithio migunda-ini ino. Ngari cia thirikari ingihitukira itura-ini riri, aikari aya matigagwo na kimako magiciria mareherwo notithi ya guthama ona kana marutururwo matekumenya. Koguo no nyende kuga ni wega aikari ra meguku na mabero igwanja to ni moi namba ciao ugakorwa no marutiro taito ciao mundu akona taito yake ationa akomete na aramenya bari ari ni bake na no abote kuthina taito yo thiini wa bengi na access kindu ta karuni na thie gurire bandu bangi. Koguo no nyende kuria thirikari ni cirio boro wa icagi cia tene kiambiritu ni kiamuri kutoria icagi gia tene muno mabewe taito undira ungi ndingienda kwa ini boro wa kaburi ni gaka turi kaburi gaka ni kabea ni torongirora bakabana gothe ni kaburi ka beto kandu ama gukumudiko makoma githikana kuo. Kuringana na ikari aya maciarirwo itura-ini riri makiria ma miaka 60 mihituku, aciari ao magikua na magithikwo no nginyagia riu aikari aya matire mamukira taito cia migunda eno. Koro thirikari no ingirire undu uyu ituhe taito
nigetha twagia na taito tukamenyaga ati twi haria hagereire gutire mundu ungi uka gutuingata ni tondu ni tuiguaga kwi maundu mangi mokaga ugakora urero hau uri ti haku riu tuikaraga na mainda tukarigo tungiro tuthire tungithie naku tungiro twehereri tungithie naku nie no njugi ati korwo no tuheo taito no tukene muno na tumenya turi andu a Kenya na ni twigwateire Kenya wega ni tondu henda tuikarite tutari na taito tuonaga ta tutagireire gukorwo twikuo ni tondu no twiro yondagiko yothe twehere na tuiguaga andu angi makiro mehere na ithue tanake ni ndu turakura hakinya ndu tukoria ciari tukurire kundu guku ikaraga ate gwituika taito itire ciauma mahuthagira nyamu cietagwo minutes na ndake no guoera wiho munene ona ti gwitahiro ni mundu ta thirikari onyene tondu ri maraingira ukaigwa ni manyita kundu maigwa ni kwao marakanya muigwetwo affordable riu minute ni ndako yothe tuhamurithio gutuika ni gwa thirikari no twende taito nigetha tuge mucingi mwega tuge ni gwitu twina taito na kuona imwe cia icagi nĩ ithũrimĩtwo na thabarĩ ya gũkamahe taito ĩkambĩrĩria mũingĩ itũra-inĩ rĩrĩ makoretwo metereire mĩhang'o ĩno na hĩkĩ kĩnene nĩguo na mahote gwaka nyũmba njega na mahote gũtwarithia na mbere itũra rĩrĩ. Icagi gĩkĩ kĩagairwo tene mũno kĩndũ 1952 to kĩarĩ ithamĩrio na mahinda mara twokire gũkũ ũguo nĩ twagairwo nĩ county council 40/80 na nĩho tũgĩtũraga na mahinda mara twagairwo kũndũ gũkũ tũratũhenagio tũkerwo atĩ taito nĩ tũkũheo na tũtirĩ twaciona tukoria twina county government ira ikuo magarie guturirikana tondu ringi hata kona buroti ringi ina andu ere ni marambicana kaigwa namba ni nyitanirwo tukarigo ni atia riu ni mahoete thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kugera ministry ya migunda gwika mituki kumahe taito cia buroti ici niguo maikare mari na thayu. Andu thaici ni kurathuka muno na ugacoka ugakorwo na buroti ni iratunyanwo tandu ringi kwa county government ringi maretwo ni mathia ringi ona makahanana muno guku ni gwakwa no riu korwo taito ndindi ho ni njega tandu ni umena ina maretwo maivande ina maundu magugu kindu gya gitinge gwatwo ni mundu ungi ko korwo thirikari no ituiguire tha itunengere taito ndindi no tukene muno akianda hege sai kenge gitagwo oge kya muindo ko broko si andu cio mena thina muingi muno tandu wa mai gutire handu mangithiera gutaha mai gutire thitima kahana atagasigirira kariganire. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Wambui wa Ndirangu. Kũngĩ nakuo kanitha wa Methodist mwena wa Changamwe kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ ũgũmĩirwo nĩ gĩthagathago kĩroko kĩa ũmũthĩ rĩrĩa etĩkia marokire kanitha-inĩ ũcio no makorwo hingĩtwo no rĩ rungu rwa ũgitĩri mũnene wa maabitha a borithi. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha ũcio Munjuri Ikamba, gĩthagathago gĩkĩ kiumanĩte na ngucanio cia ũtongoria iria igũmĩire kanitha ũcio kuma rĩrĩa Reverend Joshua Likaya amũrirwo ta mũhunjia mũnene waguo. Kũrerĩkana mũhunjia ũcio akoretwo akĩhũthĩra mbeca cia kanitha ũrĩa gũtagĩrĩire arĩ hamwe na gũthondeka minutes cia maheni nĩguo ahote gũcia mbeca bengi-inĩ. Kufuata transaction ya pesa nikakuta huyo ameenda huko na amejingiza kuwa one of the signatories wa kanisa. Hiyo yote ilikuwa imeongozwa na aliandikiwa barua, wakawa wamefonji minutes za kanisa wakisema walikuwa na mkutano na huo mkutano hakuna mkutano ulikuweko. Mimi nilipoenda huko kwa banki nilipokuta hayo maneno nikaenda kwa DCI kustaki hiyo maneno na hayo maneno tukaambiwa sasa mahali kule kuna toza saindi kupeleka ni kwa anti-bank fraud ambako iko Central Bank. Tumeenda huko kote tumefuata saindi ya kutoka mwezi wa wa Juni. Kutoka Juni mpaka sasa tunaonga hivi, tumeenda kule kwa polisi. Tunaomba aondolewe na ikiwezekana ili kanisa letu lipate amani. Aondolewe leo na kama sio leo asichukue muda ya zaidi ya siku 7. Tutapitia kwa vitengo vya mahakama kutafuta usawa, kutafuta haki na kutafuta sheria ya hii nchi yetu ya Kenya. Kusema ukweli, hakuna ukweli unaoendelea. Imekuwa ni vita, sarakasi. Sisi kama Wakristo tumekuwa kama watu wa dunia. Manake hii ni mara ya pili kanisa ikiwa imefungwa, sisi tunakataa kuingia. Na ninaomba kitu kingine, polisi ambao wanaotumikia wananchi ambao ni wanyonge ama ambao wanaotaka haki. Ninaomba ya kwamba wawe wanafata haki.
Na tukithie kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ati arĩmi a njũkĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ macakaĩte kũnyiha kwa namba ya njũkĩ kaunti-inĩ ĩyo makĩgiritania thĩna ũyũ na ũhũthĩri wa ndawa thumu cia mĩmera. James Mutuota nĩ mũrĩmi wa njũkĩ kaunti-inĩ ĩyo na arauga rĩu arĩmi nĩ macokereirie ũhũthĩri wa ndawa cia mĩmera na imwe igakorwo irĩ thumu kũrĩ njũkĩ, rĩu akiuga ona gĩkĩro kĩa ũkĩ ũrĩa ũrahũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ kĩa gũkorwo gĩcokete thĩ na njĩra nene. Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno. Namba nene ya arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo mahĩmbĩirie ũrĩmi wa njũkĩ ũrĩa marauga nĩ ũkoretwo ũrĩ kĩguni kũrĩ arĩmi aya, kuona ũkĩ nĩ ũkoretwo na thoko nene. No ũrĩmi ũyũ ũkĩria gũthinĩkana kuma na ũkunderu wa njũkĩ ũrĩa ũcũngirie gũcoka thĩ gwa gĩkĩro kĩa ũkĩ. Mutuota wa Mugo nĩ mũrĩmi wa njũkĩ kuma itũũra-inĩ ya Kĩaritha kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwa ihinda iraya, na mũciĩ ũyũ wake aikaranagia na njũkĩ na gĩtũmi gĩa kũmũcerera nĩ kũmenya nĩkĩ gĩcũngirie mathĩna ũrĩmi-inĩ ũyũ ũrĩa hau kabere ũrarĩ thabu kũrĩ arĩmi. Ũigi wa njũkĩ nĩ ũndũ ũkoragwo wĩna riri na wa gũkenia nĩ ũndũ njũkĩ nĩ nyamũ cia bata na nyamũ cikaraga na riri mũnene mũno, koguo ũngĩkorwo nĩ ũraiga njũkĩ icio na ũgakenerera nĩ gũkũhe gĩkeno. Na andũ ta ithuĩ ũraigua andũ arĩa angĩ ũraigua nĩ mararitaya matirĩ na mahinya maingĩ ma mĩĩrĩ ũrĩa twateng'agĩra tũrĩ imwana, nĩ wega ũkaiga mwatũ kana ĩĩrĩ ya gũkenagia tu na gũkũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Kũringana na Mutuota, arĩmi nĩ macokeire ũhũthĩri-inĩ mũingĩ wa ndawa cia mĩmera na imwe iria nĩ thumu kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Monoculture nĩ ĩtũmaga igunyũ na mĩrimũ ya mĩmera ĩingĩhe mũno na ĩtambe na ihenya mũno. Koguo angĩkorwo nĩ ĩratamba na nĩ ũrenda gũkarĩa rĩ, githĩ to nginya tũtũmĩre ndawa. Koguo rĩu nĩgetha tũtigatũmĩre the traditional methods ya gũitũrũraga ndawa mũno rĩ, nĩ tũkwenda tũkorwo na ũũgĩ wa gũtũmĩra ndawa iria itarĩ na ũrogi mũingĩ. Mutuota akiuga njũkĩ ciendaga rĩera itheru na kuona itindaga mĩmera-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na kĩro, ndawa ici icokaga kũingata njũkĩ no na igakua. Korwo ndũrĩ na njũkĩ cia gũthiĩ gwĩka pollination kana gũtambia mbegũ icio cia ũrũme thĩinĩ wa mĩmera, gũtirĩ na irio. Mboco ĩno ĩngĩaga njũkĩ ta rĩu gũkorwo nĩ wahũra ndawa woraga njũkĩ ciothe itũũra-inĩ, nĩ wahũta ona tũtingĩmina mwaka tũngĩũraga njũkĩ ciothe. Koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere, tũngĩmina njũkĩ ciothe ya kũrĩa tũikaraga gũkwage njũkĩ, matunda tũtirĩ, makorobia tũtirĩ, makondobia tũtirĩ, mboco tũtirĩ, njahĩ tũtirĩ. Indo iria ciothe ciendaga pollination kana gũtambia mbegũ cia ũrũme thĩinĩ wa mĩmera gũtarĩ njũkĩ, ona maembe gũtirĩ, ona mĩrenge gũtirĩ. Ũngĩthiĩ thoko gũtirĩ hihi matunda njũĩ, nginya apples mothe, makorobia. Na mĩatũ-inĩ gũtikoretwo na ũkĩ wa kũigana, ona thengia wa thoko nene ĩrĩa ĩrabatara ũkĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nanja wa bũrũri. Hau kabere arĩmi maugĩte mararĩmaga na njĩra cia kĩmerera, no kuma na ũingĩ wa mĩrimũ mĩmera-inĩ makoretwo makĩhuhĩrĩria ndawa nyingĩ iria na imwe irakorwo arĩ ũgwati kũrĩ mĩĩrĩ yao. Ũtemi wa mĩtĩ ya kĩũndũire mwena gũthũkangio kwa marĩa matũrigicĩirie arĩ itũmi ingĩ cia ũkunderu wa njũkĩ, kuona nĩ ciendete mĩtĩ ya kĩũndũire ĩrĩa yahandagwo matukũ-inĩ ma tene. Tũtũ nĩ tũgunyũ tũrĩa twĩtagwo aphids, kana gĩthũngũ nĩ aphids. Tũnyamũ tũtũ na no gĩkũyũ twĩtagwo ome, sorry, na gĩthũngũ nĩ aphids. Nĩ tũgunyũ tũũru mũno. Mũgũnda ta ũyũ thutha wa kiumia kĩmwe ũngĩaga kũhũra ndawa, ũme ũcio nĩ ũgũthũkia mboco ciaku. Rĩrĩa ũrahũra ndawa ĩno ĩgũka ĩminjũkĩre mahũa-inĩ maya, njũkĩ iria kũu mwatũ-inĩ nginya wambĩrĩrie gũthũkia ũtũũro wa njũkĩ. Ũyũ nĩ ũndũ tuonete. Rĩtana rĩgĩikio kũrĩ arĩmi gwĩcũrania njĩra njega cia ũrĩmi nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ wa njũkĩ, kuona mũrĩmi arabatara o mĩatũ ĩrĩ mũgũnda-inĩ wake, njũkĩ ikerehe na harĩ kĩmera akeyonera mbeca. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.
Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia mũtaratara wa gĩthomo wa CBE, anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ nĩ mathingatĩtwo kũgacĩrithia ũramati wa ũthũrĩmi wa arutwo mathomo-inĩ maya ma CBE, makĩria rĩrĩ twerekeire igeranio-inĩ cia kĩbũrũri cia kũrũga ngathĩ ya kuma grade ya 9 nginyagia senior school. Makĩaria thutha wa gũthomithio kwa arutani na arutwo kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe nyũmba-inĩ ya Gravity CBC, aria matiganĩte nĩ mahinyĩrĩirie atĩ mathomo maya makoretwo na ũguni mũnene kũrĩ o. Marathi na mbere na kwĩrewa kĩgeranio kĩrasetwo atĩa kana mũtaratara wa kĩgeranio kĩhana atĩa. Igeranio ciothe kuma kĩa mbere kuma subject ya mbere mathematics gũthiĩ na mbere ciothe nginya ya mũico, makahota kũnyita ciũria cirasetwo mũthemba ũrĩkũ, nĩgetha makahota kũ-answer kana kũihũria ciũria ciao o wega mena kĩharĩrĩro kĩega, na nĩgetha makahota kũmenya anja nĩ ĩno na ti ĩno, na nĩ gĩtũmi kĩa anja ĩkorwo ti ĩno nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ, nĩgetha ona magĩthiĩ kĩũria kĩu kĩngĩ na kiuria kiu kĩkorwo nĩ kinyitanĩte na kĩuria kiu kĩngĩ makahota gũkĩihũria mena ũbarĩrĩro mwega. We have many teachers passing through this symposium where we've been showcasing the role of assessment in being able to nurture our learners' potential. And also even emphasizing that competency-based assessment is an assessment that really recognizes the process is as important as the results. That it is an assessment. Gacũnga mũhera nĩ ũndũ wa gũtukana gwa thauti icio, na tũgĩthiĩ na mbere na riboti ingĩ nĩ atĩ kĩharo gĩa Thĩka kĩrĩa kĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu kĩrĩ thabarĩ-inĩ ya gwakwo werũ rungu rwa tabarĩra ĩrĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtanyĩte nĩ kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 300. Wa kĩharo gĩkĩ wambĩrĩirie mwaka mũhĩtũku na ũrakuruhania waki wa itĩ cia mashabiki a mũbira o ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia bata iria ihũthagĩrwo nĩ athaki. Going to be able to do. Thabarĩ-inĩ ĩrĩa ĩrakinyanĩrio na matĩna ya ciringi mirioni 300. Waki wa kĩwerũ ũrakuruhania waki wa itĩ njerũ cia eroreri o ũndũ ũmwe na ũthondeki wa iria itarĩkĩte o hamwe na wĩkĩri wa rũgiri na nduka cia gũthiũrũrũkĩria kĩharo gĩkĩ. Twĩna kĩwanja gĩa football kana kĩa mũbira wa magũrũ kĩrĩa kĩrekwo upgrading nĩ county government ya Kiambu. Twĩna basketball court onayo nĩ ndĩku na ĩrĩ ndĩ gũthakĩrwo mũbira wa basketball. Tũgĩũka mwena ũyũ ũngĩ naguo twĩna swimming pool ĩrĩa nayo ĩgũtũteithĩrĩria mwena-inĩ wa mũthako wa gũswim. O hamwe nĩ kandarathi athĩtwo gwaka kĩharo gĩa gũthakĩra mũbira wa ikabũ, waki wa swimming pool na irima rĩa maĩ rĩrĩa rĩtũmagĩra hinya wario gũtambia maĩ marĩa marĩtũmĩkaga kĩharo-inĩ gĩkĩ ta ũrĩa minista wa mathako Kiambu Osman Korara aratarĩria. Our vision ĩmwe nĩ kũ nurture talent ya mbeũ njĩthĩ arĩa marathaka mĩbira, arĩa marateng'era, agũswimu. Thaici tũraka ici tondũ tũrenda kũmanacha talent icio na so that we can have good players in the county who are going to excel into other part of the country and in the region at large. Waki ũyũ ũtanyĩte kũrĩkĩrĩra mwaka ũkĩte rĩrĩa waki wa kĩharo gĩa gũthakĩra mĩthako ya thĩinĩ ũgakorwo ũrĩkĩtio, itĩ cia andũ mekũranĩire na rĩingĩrĩro rĩa kĩrĩu. Turenda by 2027 Thika Stadium ĩgũkorwo nĩ training ground ya countries that are coming to participate in the AFCON, na we expect Kirigiti nĩgũtũmĩrwo kũhũthĩra one of the venues ya African Cup of Nations. Compare hĩndĩ ĩrĩa gũkũ gũtarĩ na wĩra ũyũ, no menya wega wa wĩra ũyũ ndũrarũgama, ũrathiĩ ũthiĩte ti ta tene kwĩ hĩndĩ rĩngĩ ũkorwo ndũrĩ ta site ta ĩno ũmũthĩ ũkona rũciũ ũkaga no ona gũkũ nĩ kũrathiĩ non stop matukũ maingĩ, at least ona ũkahota kwĩyaka to tarĩu kũu kũngĩ ũkoraga wathiĩ wiki ĩmwe kamũira wone wĩra ũngĩ no wahũthĩra mbeca cia iria ũrasavĩte ciothe, no ona gũkũ nĩ ũrahota gũsave ũguo ya. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, nĩ tondũ guo nĩ ũratũteithia ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tũkahota kũruta mawĩra maitũ, tondũ gũkũ nĩ ũkuona kwĩna atumia, kwĩna anake, rĩu tũtingĩhota gũkĩia mũndũ tondũ twĩna kaũndũ tũreka
nĩ tũracokeria Ngai ngatho ma tũracokeria gavana witũ ngatho nĩ tondũ wa rĩciria rĩrĩ rĩa gũtua Kiambu great rĩngĩ na kwambĩrĩria gũkũ mwena wa Thika igatuĩka Thika City. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbugua. Na riboti ya kuma kaunti-inĩ ya Kiambu na Mathew nĩ egũtũtirĩra mohoro maitũ tukũ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku na andũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩra kwa mohoro maya. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩri na njĩra ciĩko auma Nyambura wa Mũca, no ndũgathiĩ kũnene cikĩhanda thaa 4 ngũgwa Karanja gũkorwo ha tabarĩra ya kwĩbanga. Ũtukũ mwega, Ngai akũrathime. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way.